Mbica ya mũgũnda ũrĩ na irio ciũmĩte na itarĩ ngũrũ nĩyo ĩtũngĩte bamĩrĩ ĩno kuma gĩcagi-inĩ kĩa Thanwa mwena wa mbere ya rũgongo. Kũringana na andũ a nyũmba ĩno nĩ atĩ marekwo irio ici nĩ ndawa ihũrĩtwo nĩguo ciume, gĩtũmi kĩnene arĩ kumana na ngucanio cia mũgũnda ũyũ. Nĩnaũkire mũgũnda arĩ kwava nyeni, ngĩũka ngĩthĩra nyeni nĩ nyũmũ, ngĩrigwa cia ũmua nĩ ndũĩ. Nĩnaraũrire ngĩraũra ngĩthĩra ũrĩa kũrangĩtwe, waina makinyo mengi mũno. Rĩu tondũ ndawa ndĩarĩ monekanu, nĩnacokire Jumamosi ngĩũka kwava nyeni, ngĩthĩra nyeni icio ciũmĩte ciothe, na nginya mbembe ngĩthia mbembe nĩciambĩrĩrie kũma, wangĩona tĩtherũ nĩ mbembe nĩ ndawa iravuvĩrwe. Mũgũnda ũyũ marauga nĩ igai kuma kũrĩ aciari arĩa thutha wa gũkua kweyumĩririe andũ angĩ arĩa marauga nĩo ene mũgũnda ũyũ. Baba niwe mwene mũgũnda, na baba nĩwathitangire mũndũ gwĩtwa Austin Njagi, na magĩcira nake 1993 na baba agĩtuĩrwo mũgũnda. Kuma bau baba nĩwarwarire akĩrĩkia gũkua, gĩcoka ngĩthitanganya Njagi nĩũndũ wa kũrega kuma mũgũnda arĩ gwa Trovino, tũgĩcira nake ngĩtuĩrwo nĩ igoti. Rĩu kuma bau mũndũ ũyũ nĩokire akĩnjarĩria nyũmba ciakwa, akiuga aumĩte igoti-rĩ, akĩtheca na mbeca, niĩ ngĩaga nĩrathiĩ kwaria ũndũ ngwĩrwo nĩ ngarĩrue. Thĩna wao mũnene rĩu arĩ ũrĩa magagĩtio o nginyagia magekora matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba yao gũcinwo. Na tatuge rĩu wanatigane kwa athuri magũkũ gwetu makuĩte engĩ na mathira arĩa akũrũ, ũndũ ũyũ wocagwo na ndegwa na thenge nĩguo thĩnjwe kĩthĩnjo kĩrĩa gĩgĩkorwa kĩmera gĩetu nakĩo na kũrĩa gĩtikathũke. Ihoya rĩao nĩkorwo mateithũrwo kuma moko-inĩ marĩa maramagagia nĩguo mone thayũ ũrĩa matakoretwo naguo kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.